Mwirori wa Kameme TV ngagikugeithia ningi ni muthenya wa kana thinacara na nuthu haria tucemanagia thiini wa mitambo ya Kameme TV na ningi thiini wa tabarira ya ngundu na wikaro na ni Njuguna wa Ng'ang'a tukiaraniria maundu megie migunda wikaro witu na muthenya wa umuthi na tuko tukirora njira cia raithi njira njega njira cikiritwo mukonde na handu rona gacira kau ni kega we gakwigwatira na mucie waku tukiugaga giki nikio kimamo giaku ta nyoni uria yona gitara giake na ithu niguo tugiukorwo tukirora micie itu na thiini wa studio tuguku muthenya wa umuthi ndina mundu tucemanirie nake ndenda korwo kigeithia kamera mwirori kamera-ini iria muririkani uria witagwo ni njui anakuona na kiria mukorwo mugika na mukoragwo ku amenyane nawe wega. Okay, olege mwiroreri ni gikeno muno tugicemania nawe o ha mitambo-ini ni tondu tukoretwo tugicemania maita maingi ha maritwa ni Samuel Njagu o wa Nyambura ni ni murugamiriri munene Digro Squared Investments ni twambanirie nawe ni tukoretwo tugicemania na Mr. Njuguna akenda kumenya mubango witu ni uriku uyu utumaga nginya andu morie bei ino no real kana ni yama kana ni maheni na tukiambaniriria no mukiririkana ni twambiririe nginya tukianja kiwanja na ni ekite ni murata mwega ni acokete guka gubuata akarwa kana andu ni mena umakane maratunywo tondu nduria ukoretwo wikuo ni andu mena guoya thiini wa investment ni undu wa kambuni guka ikambia igacoka ikagwa kana ikaga gukinyaniria ciraniriria meranire na clients yao na ni gikeno kinene muno ona ugiuka gucera ringi tondu ni wona riu kuma mwaka ucio rathirire thaici ni tuhotete gukorwo tukiaka na tugatengera wega tondu thaici niguo twi ngoroba ya kenda ici ni nyumba igana cia mbere na bei tutire twacenjia uria twirire customer tutiakinyite ati twarikanira nawe uria twarikanira gutire gucenjia tugucenjia aria moire na 750 makiambia gutire thogora magacenjerio na nituga wega nituhea mundu riwe kana kahinda kega ga gwikuriha nginya miaka 5 koguo we ni wambie kahora handu hakuga ni ngambia tondu bari yageka makorire matari meka ngirikana na orira twari haha nawe ndakorire handu hena kiwanja kina mahiga ukinjira ni kwenjo ngiuka ngikora hindi no karaguthwo mahiga makiuma kuma hindi yo nginyagia haria muri thaici hino twire rugendo rukoretwo ruhana atia thaici mukinyete ha niki mwina kiona muratanya gukorwo mukirikia mwako kahinda kaigana atia. Reke njambe njuge ni wega muno tondu indire watu feature andu ni mendire kumenya uhoro ucio muno na tuongererekire na no gicokie ngatho ni twenjete na tugagikinya hau na ni tugikoretwo na challenges na cithiete ikihuthaga o ingi cikiongagirira ni tondu riria twatangathire thogora uyu ni wari munyinyi muno actually ngirora market price nyumba imwe na turaheana na 10% on ria mbeca iria ungithie kuga ati uraigithia deposit iyo 10% niyo nyumba ngima uhetwo nginya taito unetwo nginya taito andu ni makiuragia kai turahuthira material iriku ki tugemera ni confessional na tukuhuthira the right material na ni we open ati no nginya uke wionere kuguo cuma tukahuthira ria ndito wega makiria ni undu wa kurora o safety ya client tondu ona ithui ona ni mwenyewe ndirio muguri thiini wa nyumba ici kuguo tukahuthira D32 iria cioyaga nyumba ya ngoroba 10 guthi na iguru D25 na tukambata na column ndito wega ya 6x6 nginya andu makoria rire kana tura make profit no tukamera kuringana na uria tugikoragwo ithui tuplayaga na numbers tondu no enderie mundu wone milioni 5 no wendie thutha wa miaka 5 no wendie wone 100,000 wone kiranti 10,000 mwaka umwe ukaria kanini ukaria kaingi ukuria tuingi tukanyitithanio ona tikahinda karaihu tugauka tuingi guguo 100,000 maita maingi ni njaga gukira milioni 5 rita rimwe miaka igana ona na ni tugikoretwo tugithiite na ugendo ru andu magoka tugagikorwo nginya andu scrutiny nginya andu a thirikari magatucerera tugakigera ikiro ciothe na tugoka tugikihatukaga icio ciothe andu magathie makiongagirira witikio tondu ndakwire Njuguna dream ni dream or just a dream agikorwo ndukumikithia undu no hindi twambire kumirutithia wira andu moka mona ni twaka parking basement tondu parking ni very essential Nairobi ugakora ni mambi gwitwikirira bia na mubango uria wagiriire
tugikinya first floor twetana ni tukoragwo tugitana o hinda nigetha andu moke mone uria tureka ti kwiragwo ni urakirwo nyumba na ndorona kuria cirakwo kana uria cirakwo na kuringana na timeline iria tumahete ni tuthiete hatari handu tuhingicanite koguo Ngai ni akoretwo mwena witu makiria na tugagikorwo tugicokia ngatho riu kuma hau ici nyumba cia mbere 100 andu aingi ni matuhahuraga nginya ona ithu tugacoka mabuku-ini tukoria kana ni twehenirie no tugakorana uguo tondu ni twagibangite mbere mathabu ni maroka wega gutiri mathabu mari marongereka gutinie miario hanini twaingira thoko-ini tondu kaingi njaragia horo gie migunda na wikaro wake ndaingira thoko-ini ngakora nyumba iria cirendio ni milioni 13 milioni 8 milioni 10 milioni 5 ona karia kagia raithi muno ri ni milioni 4 ndoka kwa Digro ugakora nyumba ni milioni ndendo milioni 2 na 0.7 nyumba ya milioni 15 hindi ni tondu ni ngorete igiakwo ingiokire gabere ri ingiakorire 2.5 hau uguo utiganu ucio ri mathabu macio marekekate reke ngwire andu aingi ni kumenya matoe mathabu mbere na gitoe no uria kirirwo ni kirimu first twina knowledge ya gwaka nyumba na ona kambuni iria ingi ni cirara ni kuri ithue na management igakorwo i tight ati undu gutire indo cirora tondu andu aingi wa mbere matoe ni mahenagio muno ugakora mundu na ni murata waku ringi ona ringi urehoka no agwira material agagwitia exaggerated agwitia material ukamba gwitigira ukamba kurega nginya kwamba gwaka koguo ona developer magakomena challenge uko matio uhoro wa miako wega ugacoka ringi mbeca ni cia kugura kana thiite gokomba roni ithuĩ hatire handu tukomba roni tuhuthagira reverse angle na ningutariria reverse angle ni koragwo i more better ugithiage ni swift tondu ta hindi iria kwina rasha wa ngiuga rathi Nairobi ukuhuthira mathaa maingi no tumire mbeca nyingi guthie no ngikorwo racoka against kuria andu marathie kiroko rathi na githura andu magithie na Nairobi thogora ugukorwo wi cheap no kuhuthira time nyinyi tugagiuka hari ithuĩ mbeca ithuĩ handu ha twake tugacoka twambĩrĩrie gũtangathithia nyũmba wa mbere tũrakaiya mũndũ koguo hatirĩ time tukahuthira ya ku advertise nyũmba ici nyũmba tũgwakagĩra yaku ũtangĩ participate ndingĩkũnengera nyũmba ndũngĩngorana nyũmba wangorana nyũmba no ngwe ndĩku no ngwendeithia thogora o ta ũrĩa wĩ market kana tũkĩararĩrĩria hanini no tondu no ka wa participate no ta muhandi wa irio angihanda thanda ĩmwe ya mbembe akaruta mucakwe mugima kiuma hau interest ni yakurihagia 15% ringi per annum uthie miaka 5 uriwo another like almost 100%. Koguo nyumba ĩyo nigetha woneke ni akigura no nginya thio rũni rũngi no nginya oye rũni rũngi so warora mathabu macio mothe ukoragwo ũrĩtwo 80% ya thogora wa mwaka ũcio ya thogora actually ungitumira mbeca icio direct ina mugunda ugukora wina mugunda ndaiga wina mugunda tondu taru thaici guku Kiambu ndu ni marigagwo how 2.7 na mugunda peke yake plot ni milioni 10 no tukahuthira ugi ure wa ugikarania twi hamwe na tukwambata na iguru tondu hindi ria waka furo ngima ni another plot wa create for free ni plot koguo ni plot cia komera iyo mwena tondu wina handu wa guikarira bata provided ungirwa guku ni wakorire ihiga ona twaturire katapira ithatu ni uria riakiririo mu Ngai agiturathima na njira iyo koguo twina very stable ground wina stable ground ungiambata ngorofa 10 no ahota gu make another 10 plots na no ni utaro ingi nengera nginya developer ari angi we to take that opportunity tondu hatiri hindi mugunda urongerereka Kenya no nginya tuteithie andu aitu uria mekuhota kwigira indo ici na maikare hakuhi na wira-ini wao handu wa guthia kilomita 40 ugethe kwa guikara riu ugakorwo unit imwe tondu haima unit igana na mugunda ni milioni 10 kana 20 o unit yarihira mugunda 200,000 riu how difference mugunda wa milioni 10 mugunda wa milioni 10 riu difference yambagiriria ha yambagiriria hau makunyitanira tondu we waka nyumba 10 waga guhuthira ku utilize mugunda waku wega ni wate resources oko ni parking handu wa guciga nja umenye andu makorwo matarirwo kamugunda kau ithuĩ twaciĩkĩra naru na ciakorwo ciĩ safe tuongerera plot ingĩ nginya naru na mwako wĩna ikĩro iria ciagĩrĩire 100%. ĩno tũraria thaa ici twĩ Kiambu hakuhĩ na Kist hau nĩguo nĩ ingĩtarĩria mũndũ haha nĩkĩ gĩtigarĩte tondu wa rĩrĩ kũrĩa mũnyitanĩire na kuona nĩrakwo rĩ nĩ kuga harĩ andu me thĩinĩ wa project ĩno tayari hena kĩndũ gĩtigaru haha no korwo gũtirĩ rĩ tũrore nako
haha no for bedroom ta inya ogwo ithano actually to thiaga singiragwo na ihenya muno. So what we are doing ni turambiririe project ingi once turekire ya 104 million eno rarire igana renya na ndakwirite aria maheanite raithi muno contractor maheanite milioni 300. So it is a very great success kana nituge ni hotani munene muno. Koguo riu nitukuhota gukinyukia makinya twina urume na niturohotire ku launch ya Rwaka area so much prime na ina area nene. One block egukua nyumba 150 tondu double this one no niturageririe kunanenehia nyumba makiria na nitucokete o hau Rwaka turakasi 700 tondu kioneki gitu if possible nitukinyanire undu tungihota gukwambagia nyumba 10,000 o mwaka kuri muingi wa bururi tondu the space is big na thirikari ire kunyitanira na nginya private sector na tungihota kuonania a perfect example ona thirikari ona ni gukena tondu thirikari tuga ti ati handu wiki thirikari nie nawe koguo andu metikanire manyitanire thirikari itethiririe mucie korwo gikura mucie gikorwo gikura tondu hindi ria andu maikarite wega ona thirikari ina thayu ici ni bedroom inya ni njuni cikuona mundu na njira ya kurikiriria Rwaka na kumurenda tuingire na cigana kuingira okorwo ni urenda gukorwo place thiini wa title tondu title nigetha security tutigakorwo no ithuĩ tukoigi ni tumikiraga moko-ini ma aria maragura koguo tutiendaga title digro tumiendekaga andu niguo from the first wina security na umenyo ati mbeca ciakwa ndina uhoti wa gucinyita deposit ya mbere turaiga 100,000 tu ukana 100,000 macio mangi haya icio ingi tuguthi kuota okorwo wacagura 2 bedroom ni 1.5 million umenye urihe kuota before mieri 3 ucoke urihe kuota mieri iyo ingi 3 ito urakiona uria turaka kuota ya mwisho ugakiriha mweri wa 10 mieri koguo no wihe mwaka umwe ni ugukorwo wariha ukahora ona wina mbia tiga gutune ciothe ruta oria tureka atia ukinyukania na ithuĩ oria mwaka ũrathie tukinyukanirie na ithuĩ na tugakorwo twina munyaka muno twina bengi ta KCB ni ratu approach na njira njega koguo twina mwihoko nginya makinya wakinya kiwango ta gia 60-70% ungiremererwo no ufandwo ni bengi wikare nyumba na ka percentage kanini koguo thaici oria turakura Ngai noguo aratukira na noguo turakigia na arata mena hinya. Mwirori wa Kameme TV twagweta witikio na ningacoka kirikari ngamenya witikio ni gukinya ikinya rimwe utakumenya ria keri gukinya kunoga ya ikwira riho Digro Squared maikwira nyumba ciho thaici tukira mwena wa Rwaka tondu mucie we bata na hato nginya ati wigumire kiria winakio ukawinakio nigetha ukorwo nayo kimenya kana ugiitaga ndi mwene muci handu geto njuguna ngagura maundu makoro uria ngoragwo ngigwethera kana ngakorwo ngiaraniria na andu aria hurani na aria njikirite mukonde mani makinya tukinyite kuma muthingi nginya gya kurika twakorwo turi o handi na mbere kurora tabarira ng'undu na ikaro muci no wa Kameme TV.